The Guara. Yes. Was the happiest man on earth on Saturday, the morning hours. Alafu. Then the afternoon hours took a twist. A remarkable one for that matter. You see, guthii kindu gikenagia muciari torerete mwana agathoma gakinyanira akandikwo wira na agatuika wa kuhikiri na mageka kihiko githeru. Yes. Kauru kau ni gakenagia muciari. Kuraki no hiki wa mwari wa Guara. Yes. Ndio. Aciari matigikagirirwo muno we no hiki. Iyo ekoragio ngari ya ciari na metha ya ciari please ne kurumanirio ite sigagirwo metho na aria mena kiheo gia ciari please keigo hakuhi yani maciarire matikare raini ni mego ikara thi mego savo maikaire thi. Yes. Leo Guara ri niarakigurirwo a designer suit. Yes. Leo ndio hiki wa mwari with a matching designer shoe. Oh yes. Na chati na bow tie. But amenyerete gwikire. Agwikira bow tie. Yes. Eure. Uhiki, you know the usual nitty-gritties of a colorful wedding. Urare kuria muruka. Yes. Muruka wa Kandara. Muruka wa Kandara. Timagi ukena tena andu arugo ni merekagiriria tene mayuka igongona ona mufia makora amakora maria kinyu. Oh yes. Riu concern irokeire riri Guara matonyori kidore sawa wima ni ma designer. Yes. Na nirabiria arero riu muthenya ucio ri ni ko barugamio mutongi umuthe Guara ni ugukiririria for today. Yes. Twathi reception ri no way. No Guara ri everything was pin, you know, on point like a decimal. No le umwe umwe wa Guara ri the brother to the bride ri arakiri is concerned ne raio kyoto ndo ameri ta propose arakiuga ithere bwana Guara ri Mr. Guara sawa thutio ni aciringi 30,000. Andu mwari nake mena murume matiaetie na macoka makaheo kiheo gia kuririkana ke aciari thuti kuratukane njega piu agwikira 30. Yes. Ni ekira ya goro na ihongwe kuguthwo ria ri iru itio ni bote na mbuta na accessories na shati iyo ni 50. Reke tuge arakirite gacuani ni andu rogo marauga atiri Guara gwa muramuona ri ne uteri ni maicho bia no ige uteri iyo ne stock wengiambia wira na woige nginya matumbi we matumbi mekare na matumbi rogo ne prestige yo ni 5 star mukaota matumbi ni kwa jamaa manyanya ne omelette. Moro waraki atreri. The father is impeccably smart. He looks like a refined gentleman. Yes. No jewelry from down Mexico. Yes. Mexico. No jewelry. Nirora. Katare enjetwo jewelry. You see Guara by virtue of age and becoming a totalitarian autocrat, deragwo. Leuta shanura jewelry. You cannot tell him to come his hair. He has nothing to prove to the world. He's 77. Morowe arakiona dagihota kwira ithe. He has to rally the family. The wakines. Mutoyira woni mawakiniwe. Tondu acio no matireke. Matira mwetigira. Matire chills. Guara ni ukwenjuo. Guara muruguo Guara ugari. Weri. When the very sees your go, Cotia Monotarekatia, Utarakuona. Na Juelio Yakuri, a Hana, Kimerakia Bendy, Cocky meat, Nanuana way high table, and one away Nakihara road to Sandre, Igana Nedioi, Nari so kiosi. Where do you get? Sikwati Karindra Ika. Well, I do quality to Guanave. Thought to Wanagia, Tata Kiria.
After convincing, akirwo mupia tano kari. Tengera yu haha buroti muruka. Juire ehoro na masini yana basi gana. Na bemwe. It's very rude. No, it is. Na bemwe. Na bemwe ndende kinyake hari. So the class suggested to atherio. I want you kana nyongo ngurumani. Demo koreke kamera juire onengo ikara. Ndakwenda kuhinyio. Tona kene neko na historia ya delay ya juire. Juire yake ne yagire bataraitha. Yes. Haria muthenya wake urathukiire ri. Athie muruke haria arathire ri. Pore. Kinyothia kumwenja ri. Aranjie na rwere rumwe. Nona kihara nikyo ni ka island. Hena gacigirira hari juire kihara. Ena kiharo kana kiharo kia ndege ya Kirisho. Kirigiceirio ni macahani. Fundi uyu wa njuĩrĩ rĩ tondu guo metagwo rũgongo. Fundi wa njuĩrĩ ona handu ha athie na raini rĩ ayanie mũtwe into two hemispheres. Ambe agae mwena wa gũtũ kuorio aji na guoko kuorio. Yes, arakianja no eka memo Yesu akwa ni arahika yo tinde handu wangandu ni wenje ye kurende katia ndirathie. Yes, hemisphere mweri murimo omwe wago manari thitima ka agire neke saa mutaora kare toke ni siora magai ayu aginye kwa afiji kinanda nikiahora oraja le thitima cingira mutugo bitu takinya ni kwamba kurora kana neiba mena ihero riu magai gutakire nginya supermarket ona githei gia gikira ngai omwara uga atiriri kamuthatho mangatheti amoni juge jatia kurage zanga leto ko thitima cia horio tha ithano cigacoka rucio tha Reu tire umaje kugia into a frantic of a panic. Guara enjetwo nuthu. Thitima nĩ ciora. Guara horia atiriri. Hana atia no ni weganya mbemenya uria hana. Muthe. Twe juire no yaku ya muno ni araihite anga muno. Hana riri no le motito se hago me ogati urwerero ogathio na raini. Yes. Ai Guara oya rero atiriri atiriri tengerero kuri ongiona magathi eno engeyeke atia irengwo na magathi. Yes, o magathi mathi kugirwo ri ya arugamiriri nao tata ni okire ekira kofia uma uharari akofia kare arekirirwo ri akinya ku kanitha ri family rauga ona kabai kare atari ke Ngobia tondo ngobia ria heo ri ni akambuni ya misumari ya hingirwo miaka-ini na kanitha ndegitonya na ngobia. Yes. Kuraizwika ndugutonya ngobia ihoero na ngobia. Guara guo riri anu ni mewika atia ni meko understand ni meutaririo otubia guarari ma meko ni atinda akira uria wika manirira ku uikare ukigweta kandu mahota gwiciria muthuri uyu ni wa kanyugi uikare ukimaririkana uria guthire maririkanie Guara tigwa akoragwo ni mundu wina hakiri ciake
Kire na thuti ya goro. Ono Guara ri. Guara mbere ri. No kimona na thutha ri. Sawa. No riu ahutio ni mundu agaruruka o ri. Ano ni Deke kila keni andu. Wemzi ati David wa. Ni ndu ageni acio moka. Ikimuririkania Guara ndari handu. Nĩ thitima ciũrire akĩenjwo agĩa na mũtino wa gũtigio rwere rũmwe. Guara nĩ ngwenda wambe ũrũgame makuone. Rũgama Guara. Na please andũ acio maratheka nĩ mũratũhĩtĩria. Guara ndakoragwo ũguo. Nĩ mũtino wa kĩmwenjere. Nĩ mũkĩmũiguĩra kuomu. Kĩrĩndĩ kamba gĩgeturũrĩra. Ningĩ nĩ mũraiguire waciri ũrĩa wĩ mwena wa thitima kũratuĩkĩte nĩwe ũtoĩ ona kĩ. Ũretwo cirũ nowe ũratũrĩa. Nĩ ũratuĩkire nĩwe tirũ kĩmũrutĩre wa wĩra. No ũndũ ũcio nĩ twawona tũrĩ gũkũ mũrũka. harĩ na marĩtana make kweherio wĩra nĩ twekĩra mũgambo witũ. Mĩrĩo nĩ ramenire ciri mũno. Ingĩmwenda. Wanja Guara. Wacoka coke twamwĩra. Babu, I like your style. Kwenda wewe. Style Your style is dope, Grandpa. Grandpa, your style is really dope. I love it. Unasema ndoba kakwena ndoba guku. Ĩtha inyanya na foto.